Kuonania wendo kana romantic, na kaingĩ makoragwo magĩciria ũhoro wa biacara kana mbeca. Ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti ya mĩikaranĩrie, Grace Wambui kana Grace Destiny nake e haha tondũ nĩ mũtarani wa kĩhiko. Nao arũme matitigĩtwo na thutha tondũ Kaguĩma wa Mbũgua nĩ mũthuthuria wa mĩtugo ya andũ na nĩ mũthuri na e gũkũ arũgamĩrĩre athuri aya othe me haha nĩguo marore na kinyi kana mũthuri Mũgĩkũyũ nĩ akumĩtie mbeca gũkĩra wendo. Uge waku nĩ ũrĩkũ? Tũnyitanĩre nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyania maũndũ maingĩ megiĩ wendo. Guka ũcio nĩ angenia sana nĩ ũrĩa akicĩte mũtumia wake kana mwendwa wake. Nĩ maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ndereti mwaki mwaki, twĩna Grace Destiny na Kaguĩma, na twĩ haha kwarĩrĩria atĩrĩrĩ, athuri a Gĩkũyũ marerwo nĩ mathiririe wendo na nĩkĩo airĩtu mathiaga nja wa ũndũire witũ magathiĩ makahikio nĩ gabira. Hihi we ũkuga atĩa? Uge waku wĩkorwo wĩ mũirĩtu rĩ, wanagerera maũndũ macio na ũgeragĩra maũndũ marĩkũ? Angĩkorwo wĩ mũtumia na wĩ mũhiku rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda mũthuri waku acenjie? Mũthuri nawe, nĩ ma ũtũraga wĩcirĩtie mbeca, ndũkoragwo ũgĩciria ũhoro wa kuonia mũtumia waku kana mwendwa waku wendo? Haleluya! Thĩinĩ wa studio mũthĩ, Grace Destiny, ũhoro waku? Mwega mũno. Wanyu nĩ kwega? Ĩĩ, kwega biũ. Wĩ smart mũno. Thank you. Karibu sana, tũkĩgeithanie hau mbere. Kwega mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Karibu sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa ugaga. Ni ile time. Ni ile time, ni ile day manze. Kaguĩma. Oi. No ũrĩa areikarithia wote nĩ ũndũ nĩ romantic. I am Tithie. Romantic swag. Ũhoro wa rũcinĩ? Kuona ũrĩa Ti kũũru. Tiri ũkuona ũrĩa ũkuona. Ĩĩ. Tirĩ ũndũ itarĩ ndona. Atĩ nĩguo ũikare ũũ? Oh, nĩguo athuri romantic maikaraga. Mũtungatĩri romantic. Geithanie kamera namba 3. Good, thikĩrĩria na erori ya Kameme kayũ ka, Kameme TV, nĩ ndĩrenda kũmũgeithia na ndĩmwĩre karibuni sana. Ĩno nĩ show ĩrĩa tũkoragwo twetereire mũno na ũmũthĩ tũkũmenya maũndũ maingĩ mũno, na ndĩ haha kuga atĩrĩrĩ, arũme a Gĩkũyũ moĩ wendo ona gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Nĩ igenyo tũigagĩrĩrwo, koguo kũu mũrĩ mũkorwo mwĩ tayarĩ. Niĩ nĩ ngũmũrũgamĩrĩra haha na ndikwenda kĩu nĩ gĩcambio tũcambagio. Mũtigathikĩrĩrie Wambũi tondũ Wambũi nĩ wa gũtũcambia kila wakati. Nĩwona Wambũi? Nĩkuo. Nĩwona Wambũi Kaguĩma ũrĩa kwambĩrĩria? Nĩ arĩ na thĩna, nĩ arie biũ. Otherwise ngĩtagwo Kaguĩma wa Kwanjia Mbũgua, harĩa kũrĩkĩria. Mũngũi wa mbarĩ ya Njano ka Mũithi Egeni marika merĩ ma wathani, ndĩ wa Mwangi na ndĩ wa kĩama kĩama, and ndina na apology nĩ ũndũ wa gũtuĩka ũguo, tondũ nĩ ithuĩ tũrarũnga mĩtugo ona wacio ũhoro wa wendo, ũhoro wa romance. Tũkera andũ romance nĩ kĩ, tondũ romance ũguo ũraigua gũkĩrwo yarehirwo nĩ mũthũngũ. Ithuĩ twĩ ũndũire witũ nĩ twarĩ na romance itũ ũrĩa yathiaga na mbere, yetagwo nguĩko. Rĩu koguo nĩ tũkwaria ũhoro ũcio, ke tũthiĩ na mbere. Nĩguo. Wambũi, Yo. ndigũkũria yaku ĩ kana no ũgũkiuge yaku, which is the worst, kana nĩ experience ĩrĩkũ ũrĩ wagĩa nayo kana ũrĩ wona mũndũ agĩte nayo njũru ya mũthuri wĩ ndũgũ, ya mũirĩtu wĩ ndũgũ na mũthuri Mũgĩkũyũ? Nĩkĩ matekaga? Experience ĩrĩa nene mũno njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ kũigua na andũ aingĩ, arĩa aingĩ mokaga counseling, atumia aingĩ, namba nene ya arĩa mahikĩtio nĩ Agĩkũyũ rĩ, hasa Agĩkũyũ arĩa mena mbeca rĩ, maugaga matiheagwo kĩndũ gĩtagwo time, to time ya kũikarania ũguo, mũnyue cai, mwarie, mũthake, mwarie, mwĩke itherũ rĩrĩa rĩothe mwekaga mũrĩ anake na airĩtu, ona time ya harĩa mbiriganya-inĩ. Aingĩ maugaga nĩ ta ũrĩa ũngĩrũgĩra mũithikiri wĩna ihenya rĩa gũthiĩ handũ, atĩ kamũira ecirĩtie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, anjie gũ comply, ĩ anjie kũigua karoka mũbango-inĩ nĩ ũrĩkirie na wang'orota. Eh? Ndĩna kĩci ĩyo nene mũno. Atĩ? Ndauga kamũira mũtumia okĩte gwĩbanga na ecirie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, oh, Oh. harĩa aragutũkĩra nake anjie kũingĩra mũbango-inĩ rĩ, mũthuri agatiriha ndeto na agakoma. Eh? Maũndũ Ahĩndĩ atĩ nĩ ndagĩka ici maũndũ macio Wambui ndĩna aroiga kĩci rĩ, nyingĩ mũno. Ta rĩu kangwĩre atĩrĩ, Wangeci, Na bwana Kagwema waria nĩ haha. twĩkaga ũthuthuria. Ta rĩu niĩ ndĩ researcher, na ta rĩu paper ĩrĩa ndandĩkire kana kĩgerio kĩrĩa ndandĩkire ngĩka psychology yakwa rĩ, kĩarĩ kana ũhoro ũcio wa Mbui araria nĩ ũhoro wa ma wa romance na ũhoro wa kwendana na kĩ, tondũ maya na maũndũ maya mothe ma rwendo moimire na kũrĩa Greece, na kũrĩa Greek nĩkuo moimire. Njuge atĩrĩrĩ, ũtarĩ na mbeca icio arageria kuga atĩ ũhoro wa biacara na kĩ, ndũngĩhota gũkorwo wĩ romantic. Really? Ndũngĩhota gũkorwo wĩ romantic tondũ wa rĩrĩ, wa ngeci, angĩkorwo ndũnarĩa rĩ, Na ndũnanyua rĩ, na ndũnethamba na kĩ rĩ, na mahitaji macio nĩ ũrenda rĩ, ona agĩgũtwara harĩa ũhe mbiriganya kana ngũhe mbiriganya rĩ, hatirĩ handũ hangĩũka. Kabira ici ingĩ nĩ mbeca ikoragwo nacio That is the ciothe. question. Ehe. Tamba ũthikĩrĩrie hanini. O andũ nĩ marĩ maũndũ mao. Niĩ ndĩraria ta Mũgĩkũyũ, niĩ ndĩraria, niĩ ndĩraria ta Mũjaruo kana Mũkalenjin kana Nĩguo. ũrĩa ũngĩ. Ndĩraria ta Mũgĩkũyũ. Tondũ kĩratũ njĩkĩrĩte nĩkĩo njũĩ harĩa harĩa gĩkaga atĩa, Gĩkĩ- harĩa gĩturagĩra. kĩrahihinyĩra, Koguo rĩ, ndũngĩhota gwĩkĩra arũme othe gĩkabũ kĩmwe atĩ uge atĩ ti romantic. Tũraria ũhoro wa arũme a Gĩkũyũ. Kũringana nawe romantic nĩ ndũ? Nĩ gwĩka atĩa? Kũringana na nĩ ũhoro ũcio tarĩu nĩ ũgũtuonetie kabica harĩa karĩa gegũkĩte harĩa andũ manyitanĩte nguo, angĩ makĩpegana ũguo. No ndĩrenda kuga atĩrĩ, ona Gĩkũyũ-inĩ gwitũ nĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo nguĩko, nayo nĩyo romance. Na romance Na nĩyo nginya nĩyo andũ maranegenera. Na nĩyo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nguĩko rĩ, nĩ ũhoro ũcio wa kũhutahutania ũguo, ũkahutia mũndũ haha, ũkahutia haha. Na of course tondũ twĩ rĩera-inĩ na tũtingĩaria maũndũ mamwe rĩ, no heane maũndũ me thĩiniĩ mũno megiĩ ũhoro ũcio, no ndingĩmarĩria haha nĩ ũndũ wa ithaa rĩrĩa rĩhuana. No rĩu no njũrie atĩrĩrĩ, gũkici mũndũ, kũmũnyita guoko mũgĩthiĩ barabara, kũmwarĩria maũndũ mega, kwendaga wa mbeca cigana? Exactly. Gũtirĩ mbeca kũrenda, no arana kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, he kaũndũ ka ũgĩkũ ga gĩthũngũ koigaga atĩrĩrĩ, "It takes two to tango." Ndingĩhota gũgũkiss we ũtekwenda gũkisswo. Nĩ wanyita handũ ha Wangeci? To ta rĩu ona ũrĩa tũreretwo mĩrerere-inĩ itũ rĩ, agĩkũyũ-inĩ rĩ, kaũndũ gaka ka ũhoro wa gũkomania na ũhoro ũcio wa kũhutania na kĩ, ona tũngĩona tũnyitanĩ, no nĩ ũkuona andũ nĩ makoragwo mena tũthoni twĩho tũkoragwo ho, ona tũkanjia kũrĩa ĩ Wangeci na Kaguĩma ĩka matarĩ thoni kana rũkobe. Na reke You know? Na reke ngorwo ngĩũria Wambui, Wambui. Niĩ ũndũ ũrĩa ũrangenia Atumia mũno nao rĩ. rĩ, atumia nao rĩ, mutumia wa kunyitwo eha angĩkorwo we ũkire woraga mandacũ ma mũthuri waku ona atarĩ arakũnyita, ũkĩmũria bithi, ũkĩmũria anga kĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ waria, Wangeci. Atumia aya nĩ maranyitwo na marĩonio wendo thaa cigana? O ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere ndamba ndakenera mũno ũguo bwana Kaguĩma aria, tondũ nĩ araria wega mũno na akauga ũgĩkũyũ-inĩ gwitũ na kaĩ noho tuma ĩ tũkugaga thĩna ũrĩa wĩ ũgĩkũyũ-inĩ wĩgiĩ wendo, na koguo arauga akauga atĩ ndekwaria ũhoro wa athuri a na kũu rĩ, ekwaria agĩkũyũ-inĩ rĩ, nauga nginya gĩkũyũ-inĩ ũhoro wa romance nĩ wonekaga ta ũrĩ magigi rĩ, andũ kuoneka makĩnyitana nginya mũthuri na mũtumia rĩ, ĩyo nĩyo ma thĩinĩ wa bũrũri witũ wĩtagwo atĩa, kabira itũ ya agĩkũyũ rĩ, wendo ti priority, wendo ti namba ĩmwe, both mũthuri-inĩ na atumia-inĩ, tondũ no ũkora nginya kwĩ mũtumia ugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndikwenda mũndũ aratinda akĩndangadanga. He kanyamũ karatrendaga Facebook karagia ũhoro wa rĩrĩ, ũrĩa atumia mabihevaga, mũjaruo ũrĩa bihevaga, mũbaruhi ũrĩa bihevaga, mũikamba na acio angĩ othe, na gwatuĩka mũgĩkũyũ rĩ, kwanja he maũndũ ugaga tigana na irio cia mwana. Ona wewe hau nĩ ũramenya ũrĩa ndĩroiga, irio cia mwana ũratindania nacio cia kĩ, mũgũkĩgana na irio na mwana, maũndũ mangĩ ta macio rĩ, nĩ mũtumia ũkoragwo akĩaria ũguo, na mũthuri atarĩ aratuĩka romantic, ona mũtumia nĩ akoragwo ahingĩte maũndũ. Wa mbere toguo wauga rĩ, angĩkorwo tũngire mũthuri waku na gũkũ ndũnatiga ona kĩ, ũkwenda gwĩciria tũrarĩa mahiga, ciana nĩ cingatĩirwo bithi, nĩ ma mũthuri ũcio na moko make nĩ makũnjĩku, tondũ wa mbere wamba wamuonia atĩrĩrĩ, wĩra waku namba ĩmwe nyũmba ĩno nĩ gũthũkũma, na nĩgetha nake atũrie riri maitho-inĩ maku rĩ, no agĩteng'eragire gũgũthũkũmĩra agakũrehera. Na reke njuge thĩna ũyũ wĩ gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia. Njũria nĩkĩ mũthuri ũcio umaga gwake agagũtiga we ataromancaga, athiaga kũromance kairĩtu kangĩ na hau na tiga kabira ĩngĩ. Reke tũkorwo tũtige gũkorwo tũgĩtwarĩrĩria romance tarĩ maũndũ ma gĩtanda, tondũ romance nĩ rĩrĩ Nĩ wendo, nĩ wendo. In general. Kaguĩma, Nĩ warmth. Kwandĩkĩra mũtumia waku text ũmũthĩ thaa ici wauma haha, ũmwĩre, "Mwendwa wakwa, nĩ ngwendete," gũthiĩ ũkore gathaa kega na haha ũmũgũrĩre. Ĩyo nĩ romance. Nĩ romance. Maũndũ mau maritũhagĩra ha? Gũkĩra kĩroko ũmwĩre Andũ nĩ wĩ matingĩhota mũthaka. kũbalance kũnjĩra Mekaga atĩrĩrĩ, Wangeci, actually nĩ tũrari discussion ĩno kwanja nĩ njega mũno na nĩ ĩgũteithia andũ aingĩ mũno mũno makĩria. Kĩndũ kĩrĩa tũkwenda tũcenjie na nĩ ngwenda kuona ndigwĩtigĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo mindset, mecirĩrie itũ, ũrĩa twarĩ no twekire atĩa. Tondũ wa mbere rĩ, tarĩu nĩ ngũcoka hau thutha hanini, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ ũgĩkũyũ, rĩu tima rĩu gũtirĩ ũgĩkũyũ ũcio rĩ, airĩtu aitũ agĩkũyũ rĩ, nĩ mahetagwo kana nĩ kwarĩ kĩndũ gĩtagwo female circumcision, na gĩtũmi kĩnene mũno kĩa airĩtu gũthiĩ kũgerera maũndũ-inĩ macio rĩ, nĩgetha manyihanyihie ũhoro ũrĩa wa rwendo. Nĩ wanyita harĩa? Tondũ ũrĩa mũtumia ũmbĩtwo rĩ, ũcio ũgereire hau na ũrĩa ũtagereire rĩ, nĩ marĩ tofauti hanini. Twĩ hamwe? Kũringana na mũgĩkũyũ ekĩte atĩa, etĩkĩtie. Tiga gũtukania wendo ũcio na ũrĩa ndĩraria naguo. Ũrĩa ũraria Wendo ũrĩa ndĩraria ndĩrakũnyita naguo ũrĩa ũiga atĩrĩ, atĩrĩ, tondũ ona koguo ũyũ ũthiĩrĩire hau nĩ arenda kuonio wendo, wendo wa ngoro. Ndanakihetwo ngoro, Ĩni, ndanahetwo nĩ maitho. ngoro, nĩ Ahetwo ngoro matũ. tũrarĩrĩria ũhoro Na wayo. nĩho naigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo socialization kana ũrĩa tũreretwo. Exactly. Mũrerere ũcio ũrĩa tũreretwo rĩ, angĩkorwo twĩkaga ũrĩa tuonire aciari aitũ magĩka. Point. If you don't know. Yes. Ta rĩu rĩ, niĩ ndionire baba akĩrehera mami ihũa, ndiamuonire mũnyitĩte guoko ũguo makiumagarania nake, ndirĩ ndamuona agĩkici mami witũ, ona ndirĩ ndeciria, ona ndingĩhota gwĩka atĩa, ona ndirĩ ndamuona akĩmũhagi. Koguo rĩ, we expectaga thomere kũ niĩ other than kũrĩa family harĩa ndekĩte atĩa? Twana kagwĩma Wa expectaga angenirie mũno mũirĩtu ũmũthĩ. ũrĩa mũirĩtu ũyũ ũguo wa mbũi araregia kuga rĩ, wa expectaga athomere kũ na akorete akĩona nyina agĩtio mbeca agĩkaga atĩa? Koguo rĩ, tũtingiuga atĩ arũme agĩkũyũ matiũĩ kwendana. Nĩ moĩ kwendana kũringana na No context. Mationirio. Mationirio na kũna makobiri ũrĩa mekire atĩa? Makorire. Ta rĩu rĩ, we wathire ũgĩthomithio ũhoro wa media na kĩ kũ presentation na kũria ciũria na kĩ na kĩ, nduoĩ ũhoro ũcio mbere rĩ, kũbundithio wĩkire atĩa? Ndagũbundithio. Nakuo kũrĩa our family of origin, kũrĩa tũciarĩirwo rĩ, maũndũ macio nĩkuo twĩkaga atĩa? Tũthomithagĩrio. Kana kangĩkũra gationaga nyina akĩhagi ithe, gationaga nyina agĩkicwo agĩkicwo ageka atĩa, ũguo noguo gageka. Ona rĩrĩa Tũgwĩka gageka atĩa? atĩa? Atĩrĩrĩ, wangeci, nĩguo ngwenda kuga kĩhumo gitũ nĩkĩo thĩna. O toguo bwana Kagwĩma auga, mindset ya marriage ya gĩkũyũ-inĩ rĩ, kana ũrĩa andũ maroraga mũrorere wa kĩhiko gĩkũyũ-inĩ rĩ, wahanaga atĩrĩrĩ, mũthuri nĩ mũthamaki na nĩ ma akona watho wake na gathingira handũ akoragwo gathingira-inĩ karĩa rĩ, gathiagwo nĩ mũndũ ũrĩa hihi metĩkanĩire nĩwe ũrathiĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Atumia makorwo marĩ erĩ, atatũ, ana, koguo gũtiarĩ gatagatĩ-inĩ ka wendo, gũtiarĩ maũndũ macio ma gũtinda mũkiuma na thutha, mũkĩrũmanĩrĩra, mũkĩranaga maũndũ maingĩ. Nĩ muoĩ bata nĩ mwahikanirie, harĩa mũcamanagia nĩ na harĩa gũkũ kũngĩ nĩ mũikare na mĩtugo mĩega, mũtikonie ciana waganu. Koguo gĩkũyũ-inĩ rĩ, no nginya tũcenjie mũrorere witũ wa kĩhiko. Tũgĩcoka tũkĩ-introduce rĩu ũhoro ũcio waumire kũ? Tondũ tene rĩ, atumia mahikagio kũringana na ũrĩa mekĩo. Mũtumia ũrĩa warĩ kĩo mũno nĩwe wendagwo akahikio oka nĩgetha aramate mũciĩ na arĩme mũno na athũkũme mũno na arĩme ng'ombe na arĩme mĩgũnda. Ũguo kĩo gĩaku nĩkĩo gĩa gwĩkaga atĩa, gĩa kũmaketaga he mũthuri ũyũ. Koguo rĩ, mindset ya kĩhiko gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ biacara. Biacara atĩa? Wendaga kũhikia to wĩ kĩo mũno, ndienda kũmenya wendo waku ũrĩa ũngĩenda na nginya ha na nginya thaa ici ũrakora mũndũ mũtu mũndũrũme rĩ, tondũ ũguo noguo arakũrire akĩonaga ithe. Toguo mwana Kagwe mauga, mwanake arahikia mũirĩtu akarehe nyũmba, no nĩoĩ wiring yake, ndarĩ ũndũ aiguaga wĩgiĩ mũirĩtu Koguo ũcio. Kagwĩma, nĩ wetĩkanĩria mũtiũĩ Ndĩrenda romance? kuga atĩrĩ, tamba ũtige rĩu hau nĩ ciugo ũranjĩkĩra we. Ĩĩ, Wangĩcinda ndũkanjĩkĩre mwagĩtĩkanĩria ciugo. mũtionirio. Tamba ũtige, ona gũkorwo nduonirio ti kuga atĩ ndũngĩmenya maũndũ, tondũ rĩrĩ nĩ ona tũtionirio atĩ gwĩka atĩ Ona kwĩhumba. tũtionirio kũrĩa mbiriganya na nĩ tũrĩaga mbiriganya, koguo ndũngiuga atĩ tũtingĩhota gwĩka atĩa. Maũndũ mangĩ nĩ Tondũ hatirĩ handũ ta twathire ngĩrwo atĩrĩ, mbiriganya ĩrĩagwo Kagwĩma na nĩ ndĩaga, nĩwanyita rĩu Kũringana ũguo? mũrĩre Na no ũkorwo na ndiokire ngĩũria atĩ mami atĩ mbiriganya ĩrĩagwo Nĩ kwĩyethera atĩa kana baba. wetherire Nĩ kwĩyethera. Ndĩrenda Ĩni. kuga atĩrĩrĩ, Eh. maũndũ maya ũrona ma romance, ma kũhutania, ma kũheana mahũa na kĩrĩ, nĩ maũndũ ma ũthũngũ. Koguo nĩ mwetĩkĩra? Thikĩrĩria, nĩ amba thikĩrĩria, tiga kũndunya rũa. Nĩ maũndũ ma ũthũngũ na mũndũ mũirũ nĩoĩ ũhoro wa kwendana mũno, tondũ rĩrĩ, wangĩcioigire handũ harĩa woka werwo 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 gũtirĩ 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 kĩ ũngĩenda kũraga mũndũ mũrũme mũgĩkũyũ na age ũhoro wa gũkwenda, tamba ũmuonie ndarĩ harĩa arĩ. Ona to mũgĩkũyũ, nĩ othe. Ũngĩonia mũndũrũme e harĩa arĩ, na ndoiga ũguo tondũ rĩrĩ, gĩkũyũ nĩkuo ũhoro wa biacara ũkoreire mũno na ũhoro wa mbeca nĩguo ũrarorwo mũno, tondũ rĩu tũraikara kahinda-inĩ gaka wa gĩci tũraikara kĩndũ kĩrĩa prosperity gospel nĩwe ĩrahunjio, atĩ Wangeci ũrenda kũmenya thiaga na ngari ĩrĩkũ, njikaraga nyũmba ĩrĩkũ, njikaraga estate ĩrĩkũ, ciana ciakwa ithomaga cukuru ĩrĩkũ. Kuoguo rĩ, ũcio nĩguo andũ mareta romance, na mũgacoka mũkoiga atĩ na gĩthũngũ kaũndũ kangĩ koigaga na gĩthũngũ atĩ no romance without finance. Ithe No, tondũ ithe inyuĩ mugaga ũguo And oh, now. atĩ no romance without finance. No, no. Arĩa moigire, but no nĩ kũrĩ no nĩ kũrĩ Reke uga ta ũcio, amba ũtiga tiga kũndũgĩra ta baithikiri ya kũiya, amba ũrekerere haha, amba ũtiga wa mbũi. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũroraga romance ya athuri a gĩkũyũ, tondũ rĩrĩ, mũndũrũme nĩ endaga kũigua akaigua nĩ mũndũrũme gwake. Koguo mũtirĩ No nĩ nayo. mwahakũrire arũme anyu na Ndĩrenda ciĩko gũkorwo iria Ndĩrenda mũreka. ndĩrenda gũkorwo ngĩthiĩ thimũ-inĩ yakwa nyambe ndĩmũthomere ũrĩa andũ marauga, tondũ nĩ inyuĩ nĩ nĩ mwakĩmekĩra, nĩ mwakĩmera ũrĩa Twakia mũrauga. mwaki. Haya. Sawa. Nĩ ngũrĩtie kĩũria kĩu. Ngoria atĩrĩrĩ, atĩ arũme a gĩkũyũ matikoragwo me romantic, airĩtu marie na arũme metetere. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Kamau Ndogoza akauga nĩ maheni. Grace Kehara akauga ti othe. James Catherine akauga nĩ maheni. Na mũndũ ũgwĩtwo Josiah Gĩthĩnji akiuga atĩrĩrĩ, nani alisema si romantic? Hebu nijaribu mimi muone. Njota ya Gĩthĩnji. Gĩtahi Nderitu gakiuga nĩ tũgerio, nĩ matwĩre kana nĩ ta gũkũ kumagwo. Newton DJ agakiuga, sasa sasa ukiambiwa ngoja mtoto arare, who is fooling who? Mũndũ gwĩtwo Chris Thiong'o gakiuga atĩrĩrĩ, hau nĩ wauga. Nake Jacinta Kariuki akiuga atĩrĩrĩ, Nyandũma, sio wanaume wote hawakuangi romantic. Eunice Gĩthogori akauga atĩrĩrĩ, nĩma matiũĩ nĩ biacara tu ũtukũ na mũthenya, aingĩ maugaga no time njikare nyũmba nĩ wendo tũkũria. Biacara na mĩhang'o ĩgĩtũninĩra mĩciĩ, ikeno na ikeno gũtirĩ mĩciĩ-inĩ. Rũdiani mũndũ agakiuga, Lucy Gĩthu akauga, naked lie, mine is so romantic and I really love him. Agagĩcekondwo nĩ mũndũ gwĩtwo Rachel Njuguna, agakiuga, Gĩkũyũ men are so romantic, wangu kwanza. Ũngĩ agakiuga nĩ gũte gũtirĩ ũndũ moĩ, marũgagĩra ta baithikiri. Rĩu nĩwakĩigua rĩu ũhoro nĩwaigua nyamũ Ũhoro icio ũcio nĩ nĩ mũtukanu, kĩrĩa nĩ no mixed ũngĩka up. ta rĩu korwo nĩwahota gwĩka sampling ya maũndũ macio mothe rĩ, majority nĩ ĩroiga Gĩkũyũ nĩkĩũĩ ũhoro wa wendo. Aca, tondũ Waigua rĩrĩ rĩu? nĩ abatiĩ bwana Kagwima ndathikĩrĩria mũno, ndingĩrema gũcoketia mbere mau marũme nĩ mũndũ rũme ũrĩkũ ũngĩrũgama uge ĩĩ nĩ ma tũtiũĩ. No nginya etetere ona akorwo no rĩu ndwekaga ngwenda ona kuga ũrĩkũ. atĩrĩrĩ, ũrĩa na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa wendo ũcio rĩu, romance ĩyo ĩrerwo rĩ, okay, nĩ ĩkĩanjagia hĩndĩ ĩrĩa tũtarakĩrĩa mbiriganya, no na mwena ũngĩ ĩkĩrĩ kuo, no rĩu harĩa ĩrokĩra mũno rĩ, nĩ harĩa ha mbiriganya, ĩ tondũ gũkũ kũngĩ no njage gũkorwo ndirakũgũrĩra mahũa na kĩ, no twakinya mĩrĩre ya mbiriganya rĩ, nĩ ndĩreka atĩa? Nĩũrahinyia It is true. Niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, bwana Kagwima, tũtigane na ũhoro wa mbiriganya-inĩ, tondũ mbiriganya nĩ icing sugar. Nona warĩkia kũruga keki na maũndũ maya mangĩ mothe, nĩ harĩ karangi karĩa tũigagĩrĩra harĩa igũrũ. Ũengajaga na mũkaguo kana mwendwa waku atĩa along the day, kumia mĩũkĩrĩre gũthiĩ? Niĩ njĩtĩkĩtie mũndũ romantic ahana atĩrĩrĩ, kana andũ mena wendo na ma connected. Andũ me handũ manyitanĩire atĩ nginya mbiriganya it's automatic, mwĩrĩ wĩkora mwĩkoraga. Nĩguo. Mwarĩkia nĩguo mũririkanaga haiya nĩkĩ tũgwĩkaga, tondũ ũndũ ũyũ wanjirie Nĩ kĩroko kwĩrehe. mũrehanĩte nĩ kwĩrehe wĩrehaga. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ wĩna kũu bara, ona ũgĩthũkũma kana ũgĩka maũndũ marĩa ũreka rĩ, ũngĩthiĩ wone kĩndũ gĩa gũkenia, mũndũ wa mbere kwĩra nĩ mũtumia waku. Kana wĩ mũtumia nĩ mũrũme guo wĩraga ta makahathi ona ine kĩrĩa ndĩrona, yani ũmũikaraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio aikarĩte meciria-inĩ maku hĩndĩ ciothe. He ũndũ ũmwe ngwenda kuga, arũme a Gĩkũyũ mabundithirio, na niĩ ndirĩ mũndũrũme Mũgĩkũyũ, na niĩ ndikae kũhũrwo na mahiga, no nĩ nimokaga kũrĩ niĩ na ngaigua mũndũrũme nginya ndamũria niĩ mũtwaranaga atĩa na mũtumia akwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩonia mũtumia wendo mũno nĩ egũtũrĩka, ũngĩtinda ũkĩmũthekia mũno. Mwĩciragia atĩrĩrĩ, ũrũme ũcio na bunjo ĩyo nĩyo ĩgũtũria mũciĩ, tondũ monirio atĩrĩrĩ, no nginya ũikare wĩ very serious nĩgetha wĩtigĩrwo nĩ mũtumia. Ũguo tiguo kũrĩ. Ũhoro ũcio nĩ ngũ-disagree na njuge atĩrĩrĩ, nĩ aria, in fact nĩ waheana point ĩho atĩ kwanjagia rũcinĩ na hau itarĩ ũrĩa mwanjania rũcinĩ, ahe gacai, andũmĩra ka message, ndakĩmwĩra bye bye, eka atĩa na ũguo nĩ gũthiaga. No atĩrĩrĩ, njuge atĩrĩrĩ, meciria ma mũndũ wa ngeci kana the brain ĩyo nĩyo ĩkoragwo the greatest sex organ. Nĩkĩo kĩu nĩkĩo kĩga kĩrĩa kĩa ũhoro ũcio kĩrĩa kĩnene mũno ũgĩkorwo tondũ ndiroka na mbeca hwaĩ-rĩ, na nĩguo atumia aingĩ agĩkorwo makĩhuana rĩ, tondũ nĩ makĩvariũte mbeca rĩ, angĩkorwo ndinoka na mbeca hwaĩ kana ndinarehe kĩrĩa ũreka rĩ, koguo nĩ ũkũnjarĩria ũru rũcinĩ na ũguo gũtinda ndĩ mũrakaru. Mũndũ mũrakaru no agũtũmĩre message? Aca. Ndangĩhota gũtũmĩra message. Ndangĩgũtũmĩra. Ndangĩkata. Koguo nayo ndĩkinya hwaĩ-inĩ harĩa rĩ, no kũrĩkorwo kwĩna kĩ. Kwĩna thĩna. Koguo ndĩrenda kwĩra atumia atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ nĩ very romantic arũme ao, tondũ nĩ macaragia na one way ya kũ demonstrate romance nĩ gũcaria mbeca iria na gũka nĩgetha meet needs ciaku, tondũ ona ingĩkorwo ndĩ romantic atĩa, ndĩrakũhuta ngĩkũrehagĩra kĩrĩa na ndira meet needs icio rĩ, basic need rĩ, it is all useless. Reke ngwĩre, reke tũkorwo tũkĩrwo nĩ Grace Destiny atĩrĩrĩ, tondũ atumia aya mũrauga nĩ mũrethera mbeca, nĩ marona Onyango ahikĩtie ahikĩtio hau nĩ Nekesa na akahikia tondũ kwĩna mĩciĩ neighbor na nĩ marona ũrĩa kũreka nao no marethwo mbeca. Ũmenye mũndũ ũcio nĩ amenyaga na akauga mũthuri wakwa nĩ mwega mũno na nĩ arĩ kĩo, no kaĩ ndanjĩkaga ũrĩa ũyũ arekwo. Ĩĩ, tondũ rĩrĩ kũ balance nĩkuo tũraria ũhoro wakuo. Na Tũtirauga ndĩrenda mũtige ndĩrenda gũthũkũma. gũkwĩra atĩrĩrĩ, na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ andũ Reke matihuanaine. reke Wambũi ambe Andũ acokie. matihuanaine. Ona nĩ cia kũrũgĩra ta Andũ mũithikiri wa matihuanaine. kũiya. Niĩ ndingĩkũrũgĩra tondũ wena ndũngĩtwarĩka ta Ndũkĩreke mũithikiri. ndĩkie. Ndĩroiga Akĩrĩ niĩ ndorio atĩrĩrĩ, kĩũria, ndingĩhota gũtwara ta mũithikiri, wena ndũkĩrũgame. ndũngĩtwarĩka. Ndũkĩreke nyambe ndĩkie statement yakwa. We, eterera, Bwana Kagwema, Kagwema, eterera. reke eterera We ndwendaga mwandu. gũtunywo wĩ mũtunyani. Nĩ atĩa rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, niĩ angeci kĩũria gĩaku. Nĩekũnjinũra. Ndangĩtwarĩka ta maithikiri. Na noguo acinũra na no ta rĩu ta njĩra rĩu rĩa Ĩno nĩ gũcinũra ũguo nduthi, wamũtwara. ĩno nĩ nduthi. Ĩno gatarĩ nduthi kana kĩrĩa. Wambũi, Nĩ rekereria. ndirĩ mũkenu mũthenya wa Atĩ ũmũthĩ. nĩ SGR. Atĩrĩrĩ, nĩ wona ũhoro ũcio waria nĩ arerorera mũciĩ ũngĩ ũrĩa ũhana na ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Kwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe na ũigue mũthuri wothe Mũgĩkũyũ, atumia a Gĩkũyũ ti kwenda twendete mbeca. Na ti gwĩtĩkia twĩtĩkĩtie atĩ no mbeca cika mũngĩrehe, nĩ inyuĩ mũkoragwo mũtuonetie. Tondũ ũrakora atĩrĩrĩ, mũndũrũme agĩa tũbeca tũnini mũgĩkũyũ rĩ, anjagia gũthiĩ Nĩguo. agoka ithaa rĩmwe tu nyũmba gũcenjia Nĩguo. nguo, akauma agathiĩ. Wamũria akũragia nĩkĩ mwagaga nyũmba ĩno? Yes. Nĩ mũrĩaga na mũkanyua. Ũgekĩra mũtumia ũcio notion ya atĩrĩrĩ, okire ĩno nĩ bengi, ti wendo. Na nĩkĩo kĩratũma ũkore nuthu ya atumia a Gĩkũyũ mena tũ Ben 10 na hau ũguo nja. Ka Ben 10 gakũmũheaga romance ĩyo na wendo, ũkĩrehage mbeca we bengi. Ĩ ũgakĩrehe ngona cia gũtwarĩra Ben No 10. ndĩrenda Nĩ gũkũ- tondũ wa rĩrĩ, Wekesa wa emotional makara. needs. Wekesa wa makara rĩ, nĩ ũramenya nĩkĩ ekĩte? Nĩ ngoro, tondũ mũtumia wothe wĩ mũgĩkũyũ wĩ kabira ĩrĩkũ o wothe, ngoro ya mũtumia ti mbeca. Ngoro ya mũtumia nĩ maũndũ macio mega Wendo. eragwo na wendo, na no mũrarĩre ndĩrenda kuga mũikaire atĩrĩrĩ, mũtekũrĩa, ũguo no arageria nĩ kuga wendetwo. rĩ, no hakorwo hena ũma taguo, no ũngĩaga kũhingũrĩra ngoro ĩyo yaku rĩ, ĩ tondũ atumia nĩ marĩ kamũtito makoragwo mahithĩte ũguo rĩ, nĩ ona mũtumia angĩhonoke kamũtito akoragwo ahithĩte atarĩ akahingũra gothe. Ahonoka. Ĩ ona endete Jesu kana akamũthũra kana ageka atĩa, he kamũtito akoragwo ekĩte atĩa atarĩ arĩkia. Na nĩkĩo kũigua no akwĩre atĩrĩrĩ, ĩ nĩ rĩrĩa twerana Kaguĩma mĩaka 20, he mũirĩtu ndonire woinĩra ritho twĩ brass plate mũkawa-inĩ. Waigua ũrĩa kũririkania? Na nĩ mĩaka 20 na we nĩ wariganĩirwo. Rĩu baggage icio nĩcio igeragia ciĩke Reke atĩa? reke No njũrie. korwo nĩ ma open, korwo nĩ ma open ũguo Wambui arageria Wa kuga. Kaguĩma, no nginya ngwandĩkĩre ngwĩre ndĩrenda ũnyende. Eh? Ndĩrenda ũnyonie Mena wendo. practical, men makoragwo me Amba ũtige practical. nyambe ndĩmũcokerie Gũkũrehera ũhoro ũcio. gũkũrehera kĩndũ rĩ, nĩ ndĩra demonstrate wendo waku. Bwana Kaguĩma, no Gũgwakĩra ũhoro ũcio- nyũmba, ngagwakĩra nyũmba na ngakũrehera ka microwave hau ũthondeka, ngakũgũrĩra ka gas hau rĩ. Microwave no Amba indo. Ĩ, nĩ akĩrĩ ũthikĩrĩrie. indo marona. Reke nyambe Amba ngwĩre ũhoro ũthikĩrĩrie. ũcio wa gakoro. Angĩkorwo nĩ- Microwave nĩ yakwa kana nĩ angĩkorwo nĩ itũmaga? nda- Exactly. nĩ Nĩakũiyũria ciana ciaku ndakũhũthĩria irio. nĩ ndakũhũthĩria kũruga handũ ha gũtinda ũgĩk- No ũraugĩte nĩ ũkĩhurutĩra ndĩraritũhĩirwo. makara, Oh, nĩ niĩ ũgĩka ũrahũthĩria atĩ. kũruga? Nĩ. Ĩĩ mũtumia wakwa nĩgetha rĩu family Ti ithuĩ ĩke atĩ? tũrehũthĩria kũruga niĩ nawe. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Aha, we ndarugaga, ngiuga nĩ of course. ndakũhũthĩria rĩ, nyũmba ĩkoragwo ya mũtumia. Ĩĩ, nĩ ma, Nĩkĩ nĩ ma, Bwana Kaguĩma. nĩkĩ gĩtũmaga wona wathiĩ kũndũ ũkaigua wĩra atĩ ũgakora mũndũ kerwo gũkũ kwĩ mwene, ĩĩ, Ah, ene gũtirĩ matirĩ mũndũ, kuo. ene matirĩ Na nĩ kuo. mũthuri ũrauga. We nĩwe njakĩte nyũmba ĩyo na ngarĩkia no no nĩwe mwe, Nĩwe tondũ mwene. nyũmba ĩthondekagwo nĩ No mũtumia. problem. Koguo na rwendo ũhoro wa Nĩguo. romance, mũtumia nĩ atema itemi inene mũno. Haya, Nĩguo mũnene haya. amba ũtige njokerie Bwana Kaguĩma Aha, ũhoro wa aha, kũiga ngoro, tondũ nĩ auga ma atumia aingĩ nĩ meigagĩra maũndũ ngoro. Mũtumia wothe, na ũnjokerie hau na message kana warie ũhũre thimũ uge, mũtumia wothe ahika akoragwo e open book. Wa mbere okaga nginya agakũrehera gĩko gĩakwa wa gũtengemanĩria metha-inĩ, akũrehera kwa kũhiana maũndũ make mo. We wĩ mũthuri nĩ wanjagia kũmũraga. Akũhĩtĩria, wamũhĩtĩria oka akwĩra rĩ, ũkamũchat na ũkamuonia ndũrenda mwarĩrĩrie ũhoro ũcio. Hau nĩho atumia manjagia kũigĩra maũndũ ngoro. Korwo no mwĩtĩkĩre gũthikagĩrĩria mũtumia ena complain ũkamũthikĩrĩria, gũtingĩkagĩa ũigo wa ngoro. Atumia matianjagia kũiga maũndũ ngoro mahika o ũguo. Manjagia maikaikara monio atĩrĩrĩ, there is no room for discussion na gũtirĩ ihinda rĩa kwarĩrĩria. Niĩ ndirenda, arũme aingĩ maugaga niĩ ndirenda macira niĩ. Thĩna Nĩ ũrĩa ndĩrarĩa na thĩna ũrĩa ũkahũna. wĩho wa Ngeci Nĩ nĩ ndiakũhikirie atĩrĩrĩ, gĩkũrehe gũkũ. ũguo rĩu arageria kuga rĩ, nĩ arageria gũtetera atumia, no thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa kĩhiko wothe harĩa rĩ, kana nĩ kĩa Njaruo kana nĩ kĩa Mũgĩkũyũ kana nĩ kĩa Mũkalenjini, kĩhiko ti gĩa gũcindana. No rĩu mũtumia, atumia nĩ mendaga gũcindana, competition not complementation. Wagĩrĩirwo nĩ ũcompli na mũndũrũme nĩ endaga, nĩ arĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo kĩigo, nĩ endaga gũthikĩrĩrio ona akiuga ũrĩa ũroiga rĩ, ona ũkĩregaga rĩ, regana gacĩra gatekũhata. Ona Reke- ti kũrega reke- ngugaga. reke- reke- Wanyita rĩu? reke. No ũngĩkorwo nĩ ndoiga ũndũ ta Ũguo rĩu ũrauga ũhoro wa ma. ngakũria atĩ ngoka ngakwĩra atĩrĩrĩ, hau kwa mũhiano wa Ngeci nĩ twathiĩ cukuru, nĩ ndathurwo chairman wa PTA, ngoka ngenete mũno, ngakora mũtumia wakwa, ĩ nĩ ndathurwo chairman wa PTA. Ngoiga, macarie mũndũ wothe wa gũthura mona nowe. Ũcio nĩ mũtumia mũgũrũki. Wathindĩkanio Ũcio nĩ mũtumia mũũru mũno. Reke njũrie atĩrĩrĩ, Kaguĩma, tũgĩcokererie tondũ nĩ tũgũcokereria. Ah, no nyende gũkorwo ngĩmũtetera athuri a gĩkuũ tondũ kũrĩ ega. Ĩ, nĩ biũ. Na no nyende kuga atĩrĩrĩ, hihi atumia nĩo moragaga romance yanyu? Correct, Tondũ rĩrĩ, nĩo moragaga. na no nyende kũmenya nĩ ũkũnjokeria. Ĩĩ, nĩ ngũkwĩra nĩo moragaga. Rĩu Wangeci no heo kĩndũ rĩu, nĩo moragaga hau, no arie ũhoro wa Arabu rĩ, Heo rĩrĩa kĩndũ rĩrĩa na mũrauma ndeherwo mũciĩ, mbiru. rĩrĩa mũrauma ndeherwo ũreherwo mbiru, Ĩĩ. rĩrĩa mũrauma nja wa kĩhiko mũgathiĩ gwĩ tũirĩtu tũnini rĩ, nĩ romance mũkoragwo mũgĩetha Ĩni. ĩthirĩte nyũmba? Nĩwe ĩkoragwo Yeah. yagĩte nyũmba. Rĩu nĩwona ndigũkũhitha. ndĩramũteithĩrĩria athuri. Ĩkoragwo yagĩte tondũ nĩguo ndakwĩra atĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo kĩigo kĩara kĩa arũme-rĩ, wona ndathi ndoiga atĩrĩrĩ, ndehera tũmaĩ twa kũnyua, ũkona mũndũ nĩ ateng'era na nĩ arehe haha ũguo, mũndũ ũcio na ithe ndaingaingĩra ngoro-inĩ yakwa. Ĩni. Ngoiga atĩrĩrĩ, ndehera tũtaritari, angĩkorwo twĩna mũirĩtu wa wĩra kũu nyũmba rĩ, angĩkorwo twĩna mũirĩtu wa wĩra, ũkaigua nyina wa ciana oiga atĩ, Wakonyo rehe "Wakonyo tari." tarehera taritari cia ũrĩa wenda Ai, ũgũthiĩ kwĩ mũtumia. Wakonyo kana ũgũthiĩ kwĩ mũtumia. Ũgũthiĩ kwĩ Haya, Wakonyo. twĩna Kaguĩma na Grace Destiny na tũgĩcokereria nĩ tũkuoya thimũ mũkorwo mũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, hihi thĩna wĩha mũthuri ũkoragwo na thĩna ũrĩkũ, ũngĩenda mũtumia waku akorwo agĩka atĩa, mũtumia nawe rĩ ũkoragwo ũkĩgerera mathĩna marĩkũ thĩinĩ wa mũciĩ, na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, nyũmba ya ũgĩkũyũ ya mũgĩkũyũ ĩkũrũgama atĩa, na nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũtige kũhuka, rũtige kũnyagana, Athuri nĩ mahikirie kabira, nao atumia nĩ mathire kũhikia kabira. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ gũthira rũgũthira, na tũrenda kũrũcokereria nĩgetha wendo ũcoke mũciĩ. Wĩ wa bata mũno makĩria, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũgũcokereria.